ndakarekereria roho wakwa urire kwa ngoma ndagetikira roho wakwa kionane na kuora ari nyonagia njira ya muoyo matuku makwa mothe itondu hariwe huni nyingi ikeno kingi guoko gwake kwa urio nginya tene kumaga maundu mari murio. Amen. Hamarito makwa njitagwo Daniel Kamburi huko ni mitambo-ini ya Niki ukiigaga tuga Ngai witu ni muthingu na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muma andu na ndakoragwo hana mundu wathi ngwiraga maandiko ma Ngai matheri maugaga ati ganai Jehova gutiri kindu Ngai endete ta kuganwo ati ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai muma andu na ndakoragwo hana mundu wathi gutiri kindu kiega ta kiu. O maandiko maya matheru ma Ngai maugaga atiriri kirimu no kio kiugaga gutiri Ngai. No wega tukamwambararagia ni tondu wa mawiko make mega maria atwikaga. O maandiko maya matheru no mo nguthomagira ngakwira ati no mo maugaga ati atumaga nyone kahinda ga kumeria mata. Tondu thini wa ndagika imwe umeragia mata maita ta 1000 kana 5000 na ndumenye no rita riu rimwe no riguite uthire. Thaa ici kwi mundu raikia thari wina miaka ta yo nayo mundurume tawe mutumia tawe ni ndi araikia thari nigetha andu ao marire maugembu ungi ni hindi muthenya wao muthi niguo arathie guthikwo nigetha andu ao ciugo ihinge ni Ngai waheanire na nowe wacokera na we wi muoyo na gutiri handu murarira maithori makeha. Ni kuri mundurume tawe wi njera ohetwo maica na ndekite ni kigenyo igirirwo. Kuri mundurume tawe ukomete thibitari araheo tumae uguo akahihinyirwo tumaembe kanua the family yao makahuranira thimu makauga ni tucokerie Ngai ngatho toni araria na we nduri handu. Acio the mekorokoro acio the mathibitari ari othe mararira ni maruo ma mithemba yothe Ngai witu aromaririkana na meke maundu mega ni tondu etagwo Ngai. Uthiaga channel-ini ya mitambo ya Niki ukiigaga ugatushare ugaturaikira ugatusubscribe Ngai witu akurathime na gwike maundu mega ni tondu etagwo Ngai. Na we utasubscribe twakwihoya tutwinyihitie na gitio muno tu subscribe na wire murata wako onake atu subscribe. Ino niyo channel iria iratongoria muno thini wa channel ciothe cia Gikuyu ni tondu hindi tukinyitie subscribers 22,000 ni tondu wakue mwiroreri. Na guku niguo turehaga heani akirira guku niguo turehaga ahunjia matuheaga uhoro ria mwega guku no kutwikaga operation ya tutigutunywo ringi ni ahunjia aria matuhenagia ni andu aria moka kuheana kirira kia maheni guku no kuo turehaga andu itu aria mena mathina magoka makaheana mathina mao tukarugama nao kana tugateithania hamwe ni tondu mitambo no yaheanirwo ni Ngai. Muthenya wa umuthi muthuri murata wakwa ni acokete ni tondu wa thimu cianyu kuri andu maririkanire muthuri uyu ugwitwo mutungatiri Macharia hindi wengi tori horo wa rwimbo rwake rwa ndambararia moko na andu aingi muno makahura thimu makauga no mende muthuri o okage okaga ikara haha tondu o to rwimbo runa ciugo runa ciugo njega noguo mangienda okage agaikara haha nigetha akaheana ciugo iria njega na nikio na muthenya wa umuthi muthuri uyu okire nigetha atuhe uhoro ria mwega. Karibu sana. Asante. Karibu sana. Asante sana. Ngora cia mata muno ciaingira biu ni tondu wa uhoro uyu mwega. No njongerere no nyende kwaria ciugo o second imwe njuge atiriri aheani uhoro mwega meku aingi biu na angi ona ni akwamurwo no ugakora ni metukanitie aheani uhoro uyu mwega ri meku aingi no ugakora atiriri marauheana uria na wogomu aheani uhoro mwega meku aingi ni maraheana wega biu. Mwathani Jesu ni aracoka
thakame ya Mwathani nĩ honanagia, honoka tiga mehia, no ndaika ya mũico agagutunya na kiugo kiu. Ndiũ kana wanyita na ndĩrona mũici professional, mũici ũrakuia na ũrĩa kũrĩ, tiguo ambao kunyita meciria, ũguo rĩu niĩ rĩrĩa ndĩrakuona haha mũtungatĩri, to niĩ nĩ ngũĩ wa mbere ngamba ngakena, na nĩ twĩ ndũgũ nene wagire tutumia katengi no 30 rĩu rĩrĩa ndĩrakuona haha niĩ ndĩramenya atĩrĩ nĩ ndehete mũheani wa ũhoro ũrĩa mwega, ũhoro wa Mwathani Jesu, nĩgetha tũhe andũ aya ũhoro. Andũ aya nĩ mendete ũhoro ũrĩa mwega, na andũ aya nĩ maũĩ. Actually andũ nĩ moĩ ũhoro nĩ kũũkararia, ona andũ arĩa wonaga magĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire, reke njuge tũgĩka, nĩ ũranyita to tũrĩ andũ, ũhoro nĩ tũĩ nĩ kũũkararia. So karibu sana my brother. Asante. Na Ngai akũrathime. Na nĩ thengio mũno nĩ tondũ wa kũnyonera mweke. Yes. Nĩ njĩ mĩeke ĩno yethagwo nĩ makiri na makiri. Nĩ ma hauti anga. Na no gwĩtĩkĩrĩka tu nĩ favor ya Mwathani. Tondũ ndireciria niĩ mũhunjia ũrĩa ng'ũũ mũno. Nĩ ũhoro. Kana ũyũ ũhoro gũkĩra andũ arĩa angĩ. Ngwĩciria niĩ ndĩaga tabarũ ugaga niĩ nĩ niĩ mũnini mũno. Niĩ ndokire thutha wa maũndũ mothe. Actually nĩ onaga nĩ wotagĩrĩire mũno. Na mũtũrĩre ngoretwo kĩhonoko-inĩ rĩ, na kĩhunjio-inĩ rĩ, nĩ menyete mũndũ wothe wĩtĩtwo na mane Mwathani, gũtirĩ handũ akinyaga akeiguagĩrĩire na agathikia gĩcoka gĩake. Nĩ amenyaga nĩ ũteithio wa Ngai, na tha ciake no tugi wake itũmaga athikagĩrĩrio nĩ andũ, na kĩrĩa aria ĩgatuĩka ũteithio. Ndirikana hĩndĩ ĩmwe ngwĩciria kwa 1982 na ngĩtwo kanitha gwitũ kũrĩa ndathomagĩrwo nĩ niĩ ngahunjia. Na tondũ nĩ harĩ ũndũ mekaga ndakaragia mũno rĩ, ngĩthondeka kĩhunjio ndĩmerekeirie nĩgetha ngamateme. Na tũkĩaria na arithi witũ aigana na matũcereire rĩngĩ, mani ngahunjia Sunday nawe nĩ makanyana. Mũraithe witũ mwakĩenda akĩoria twoiga atĩa, andũ a Ngai matihĩtagĩrwo tiaku maukuona meke atĩa. Na akĩngũma wega mũno ngĩcoka cuba gĩtina, na kuma hĩndĩ ĩyo ngĩruta atĩ hĩndĩ yothe ndaheo mweke hakwa nĩ kwĩnyihia na gũturia maru, nyambe njĩre Ngai ũhoro wa andũ itanathi kwĩra andũ ũhoro wa Ngai, nĩgetha rĩu rĩ Ngai ahe kĩrĩa ngũthiĩ kũmera, na nĩgetha gĩtuĩke ũteithio, tondũ he ngũrani ya kwaria na he ngũrani ya kũhe mũndũ ũhoro ũkũmũteithia. He mũthuri wendagia mabuku na irekanĩro kũrĩa Gĩthũrai kũu thoko, na thiaga akiugaga nĩ ũrenda kĩrĩkanĩro, mtu ambaye anataka neno sio maneno. Koguo nĩ kũrĩ na ngũrani ya neno na maneno. Mũndũ kwenda kũgũra kĩrĩkanĩro, mtu ambaye anataka neno na si maneno, akoria ũngĩhoteka atĩ wĩna TV na ndũĩ na kĩrĩkanĩro, atĩ nĩ ũgũrĩte ngari na ndũĩ na kĩrĩkanĩro, atĩ nĩ ũgũrĩte buroti na ndũĩ na kĩrĩkanĩro, atĩ nĩ wakĩte nyũmba ndũĩ na kĩrĩkanĩro, ũgathima thuti ũtee na kĩrĩkanĩro, inawezekanaje? Challenge nene. Ndĩracaria andũ arĩa maretha neno na sio maneno. Na rĩu gũkorwo kuga rĩmwe na rĩmwe rĩ, nĩ tũkoragwo twĩ na maneno maingĩ mũno ma kwĩra andũ na maũndũ maingĩ matateithagia andũ, na mangĩ tũmeraga tworotereirie ithuĩ gũteithĩka. No nĩ ndĩrutĩte kahinda kau ngoretwo kũnjini na kĩhonoko-inĩ. Mũthuri ũmwe mũrata wakwa wa gatũndũ hĩndĩ mokire kũnjia kanitha gwitũ, akiuga hĩndĩ mwarĩ na thĩna rĩ, agĩcaria andũ mangĩmũteithia, nake andũ ta mataramũteithia, Ngai amwĩria atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ merĩ, ndũngĩrora andũ na ũndore. Koguo twĩtua ũkwenda kũrora andũ kana ũkwenda kũndora. Warora andũ rĩ magũteithia, akorwo nĩ ũkwenda kũrora tigana andũ, wethi wĩke ũrĩa ngwĩtĩire. Na akiuga Mwathani nĩwe ndiendaga kũrora. Na hĩndĩ ĩyo arĩ na thĩna we atũheaga ũrĩa athiĩte na hinyĩrĩrĩkĩte na kĩ, na Mwathani acio akĩmũteithia. Rĩu hĩndĩ ĩmwe ndĩraiguire akĩaria bado no mũtungatĩri ona rĩu, na arauga we rĩ na mũtumia wake nĩ moĩ na kanitha wake nĩ moĩ rĩ, atĩ ndarĩ hĩndĩ athiaga Sunday service akaruta sadaka ĩthĩ wa 50,000 kũhotha ndagĩũkaga gaitũ harĩa Mwathani amũkinyĩtie. No nĩgetha akinye ho Mwathani amũria maũndũ nĩ maya, ũrore andũ magũteithie kana ũndore, gũtirĩ ũndũ ũngĩrora andũ na ũndore. Na rĩu rĩ ngĩtuania maitho makwa ngĩroria na igũrũ,
akuhuthira undeithie ni wega no raingia ukura thengio ri ni nduka undakareta otini ngugutumite ni Mwathani ni horo wamo na ingikura ni thengio gaikena na koguo no ngioka urute wetere ndugame haria njuge ate kamburi atureire 100,000 ukore ndino ikambirie riu ni bia ciakwa akira ka niki ni ti ndiragwitire ni Mwathani urakuuka urugame nanie na nikio ngitua itua wega ni kuheana uhoro uria wama no horo uria ngiguna andu no ngimatwara muoyo-ini no ngituma magaruke na makenie Ngai maundu macio mangindigire Ngai tondu ni ndiwa andu acio ti biashara yakwa akwa ni ngwenda guthukuma njige biashara ni horo wama ndokaga honga hingura ngeria ngatara baida hwaini no aya ni andu a Ngai ona ko Mwathani amahuthagira toria Paulo augire atiriri kuria guothe ndathire gutiri andu angi marugamire na nie tiga Inyui na nimwe hariirie nginya kuruta maitho manyu munengere ni horo wama andu acio ni Ngai wamatumite na akamahe murigo na riu ri ndengio ni tondu hinde ke ndiga kwaria maundu macio ndiramaria tondu ndiraigua ni ciugo njega he handu magukinyite na ni urenda mathire na ni no nyenda mathire mu ne njuga atire mundu cio ka kiundu kiu gitari kiega ri ona nie ni andituhiria tondu riu tuegwo ni ahunjia utikurikanaga riu no mwega no rugamite wega no gutuyo horo wa ma no tagutuyo horo mwega twikinya haria mwisho-ini atuthiore atuthiore moko nigetha kiria tunyitete kigwe tondu rimwe ni guthiaga ndina horo mwa muno haria kiambiriria-ini no tukirikiriria nigetha maundu macio mekike riu horo uria wothe ngugite mwega ri ugacambicuka ene mwe mundu mwa Ngai wokire kijani atumukurenie ni Ngai okiandathire na ikindathire uria ndathire ta kwenda kuga arikia kiuga na nigetha urathi ucio kinyanire ri Mwathani augire unengere ngiri cigana ithatu riu ri ngimurora ngimwari we he maundu meri ndanyita either we ndunanyita kuria utumirwo tondu ti kuri nie na korwo uka kuri nie ri ndunanyita uria utumirwo ukagwika kana all together ndunatumwo andu macio matatu ndiu ni uriku ndunanyita gutumitwo kuri yo ka ndunanyita ndumiriri yo heirwo kana na ndunatumwo niwe wiheire wethi ugithuthuragia na ngimura tondu kone Ngai biu ugutumite ri ndangigutuma kuri ndie ngune ngiri 3 muthenya uria itari tondu ni akijuina niwe uheaga kiu ndarathirwo ri riu ndi na miaka 40 gitire kiahinga nginya umuthe na omani atiriri ndieteire kihinge tondu kia kija ni nguheo mwana wa kahie na ndieteire guciara kana kangi niko ndieteire kiathe kihinge no ni enda kungura ngiri 3 na nie ngihiuka kumukurana na riu ri orocio Ngai no agututeithia uthiothirite atwarahurire ruciaro rwa hunjia mena nyota wa Ngai na kuheana uhoro uria wama maundu macio mangitutigire Ngai ni horo wama na ni tondu Ngai ni atuhete mohoti ta uria njugire ri aikorwo na kiheo kia woinire ndine woini uthukumage aikorwo no ndute biashara ri ndiambirie biashara na hau ithukumage na nie ngiheana handu uhoro uyu ri ngamahe akuma ngoro-ini yakwa thirite kiru ndiragarura tarike njuge nigetha njaria kiria ndirenda kwaria hindi Mwathani aheire mweka wa guthie South Africa kwari 2001 na ngithie ri ndarihite tigiti wakwa guthie na gucoka na koguo ndathie ngimera atiriri ngumuhunjiria uhoro uria wama ona munginjira ucio ni mwanoga no ndege ngambuka njoke Kenya ni ndihite tigiti wako koguo kiria mukwena kiria mukunyima ndiramaka ta ndimuhe kiria Mwathani andumite guka kumuhe uria atweze tondu twariria njiri atiriri ahunjia ri othe mokite gukuma Kenya ri ndiri ndona tawe moka nginya magatuhoya kibundiri cia thukire tukiiga thito mera icio ndikwenda hindi ndacokaga ri nimonganitie nguo nguru nie ngimera gutire nguo ndirakua nguo indi nacio ri ni nyingi ni ndigukua haya uria twakinake ri ni anairwo agikua nie ngimera nie ndikwenda atwere nginya kijana kiari ho kianyendire muno ikinjira tu when I grow up I want to be like you ngimuhe jacket yari njega muno ndendete muno ngimura riu ri wehumbage no nigetha igakuririkania ciugo icio wiga ni ndakuhandira nigetha rioga ukaneneha ukahana tanie
na undu ngenirie muno ni atiriri muhunjia cianjeria ati andu ngimuhunjirie makiria ma ndagika 30 ni megutiga mainuke ko muthenya wa mbere ngigeria muno ndagika 30 ciathira ngimera your time is up reka itohe makiuga no muria mukwenda ati ndagika 30 ni mukunjetera kana ni muguthie makija gutire kundu tuguthie ithaa ria thira manjirire ni ukiaria mathaa mahituka na ukuguru ria muto timenya magithie they fly over our head. Yes. Na ekora ku andu mari very interesting no na ndagwetagwo kwa kuhunjia urio gutumite ukirikia ri ngutiga haria kwira ndagika cigano ngaingira ofici ngamuhuria athimu ngamwira kana waturathima kana nduri kindu waria wakondikiro ngamwe ni muhunjia na kwa utumira wa gututera mahinda na kono waturathima mura yeah that's a very good man of God heanaga riboti yaku rugamite hau riu ko kuria guothe ndatumagwo ri ngirikio guo ri mujeruga anjera a minute I'm coming akaingira ofici akahura thimu ngithie kuri host wako akanjira very good I've been given your report ngarigo aheirwo ri ni andu agithemba kiu na riu ri riria hunjia twokinya hau ri kanitha naguo ni ukuya na hinya na ni ukurugama ni ukwambiriria gwikura na wambirie kuheo gitio na umuthi ri ndenda kwaria uhoro wa kanitha ucio turaria uhoro waguo kanitha wa Kristo. Yes. Ndi na mohoro uyu ni uguthira no ni tugwicana haria tukuhota thini wa mathayo 16 mathayo 16 mwari wa 13 nginya 19 mihario ni mingi muno na koguo no twae kumiaria yothe muthenya wa umuthi ni niguo tondu wa mbere Ngai ni ahete kiheo gia kurutana ni niguo koguo ndikoragwo ndi na ihenya. Yes. Ni njugaga ndi kwenda ku excite andu kumacanja mura macanja muke nyenda kumatheca cindano. Yes. Ithie kimahonagia pole he ndawa itagwo slow release umeragia no ingira mwire kahora ndire ihenya na yarikia kuingira wira uria rutaga ri ni wira mutheru wira uroneka riu nyenda gutheca mundu cindano. Yes. Riu uthie na wega kurutagira wira kahora wi gwaku. Yes. Ukagia na kindu ngithagumia na kindu ngicokera na thini wa mandiko maya tugithoma ri wa mbere Jesu enda kumenya andu mamwe nginya ha. Yes. Na mamwe wega nginya ha na koguo kiuria kia mbere kiria aroria ri aroria uhoro wa andu moiga ni Ndiu na njuge hindi aturoria uhoro wa andu ni tuhiuka muno gucokia tukona aja ciothe moigaga mekaga makuayaga ni tukona na ihenya ria gucokia uhoro wa andu no riria kiuria kiu kiagaruruka tworio iweri uga ni Ndiu au ne hona riu mundu ni ambiria gwiciria no waciangire tutieciragia aca twaragia ni henya muno magwitaga makuonaga maragia keri situation itagiki na rimwe ngeri horo kirikano njira andu ati ni nyenda gucora mbica handu hau mari rimwe twaragia turi andu arikiru roho-ini muno ka gu capture the image. Yes. Hau marariria ri maikarite handu makiurania ciuria icio ri ni kiriera kiriku kiariho nigetha maundu ma mario na macokio uria macokirie wakori mwe twathoma tuthiete muno na ihenya na ungithoma kirikaniro ri ni ukora ku gikihuthagira mihiano ikahuthira indo ikahuthira maundu ikahuthira mahinda ikahuthira ciumbe na ungia gucoka ho uthagumie no rikire horo ucio ri ukoraga watigwo na mihiano no ndunamenya ikwenda kuuga atia watigwo na kindu kiria gikuhuthagirwo no nduramenya gikwenda kuuga atia na maita maingi wathuthuria ri ugakora kiu kiahuthirwo ri uria kiroiga ri kumwona ndukoragwo unyitanite na kindu kiu kiahuthirwo no ngia ucoka ho thomere ngina wira Mwathani akuheo ta uku ri kwa muhiano ta hindi mundu gwitwo Firauni onire ng'ombe 7 heju. Yes. Ciaria ng'ombe 7 noru ng'ombe heju na ng'ombe noru na ng'aragu ri iranyitanira ugitigwo ta thuthuritie ri wi ugutigwo giciria ng'ombe heju kuria ng'ombe noru atia na ndionekete yari akiru atia. Yes. Ri arokage ni ndironire ng'ombe 7 noru njega ndenderu we nyoroku wega biu ndiacoka ndiona ingi 7 heju iciroka irameria ici na iraciria wa mbere ni ng'ombe ndiri ya ng'ombe ri. Yes. Tondu ti ndia nyama. Yes. Na ungia gucoka horikira na ira Mwathani akuheo guuri ugutigwo na ng'ombe no kira Mwathani ari uhoro wakio ri ti ng'ombe uretire handu iretanwo he kindu kingi arenda andu manyite gikirite ng'ombe noru na heju
Nĩu kũngĩwa rĩu rĩrathamakio kĩa Ngai rĩ nĩ wega gũcokaga ho ona wona mũhiano wahũthĩrwo ha ũgacaria Biblia-inĩ nĩ hahangĩ ũhũthĩrĩtwo nĩgetha rĩrĩ ũkona ũtaũragwo atĩa na nĩkĩ kĩu Mwathani arenda gũtũkinyĩrĩria tondũ ahũthagĩra kĩndũ kĩrĩa tuonaga na tũĩ na tũranyita na tũngĩhutia nĩgetha atũkinyĩrĩrie ma ya kĩroho ĩrĩa tũtangĩtaũkwo atangĩtwaria na kĩrĩa tũrona. Rĩu rĩ akiuga Roho Mũtheru ahana ta rũhuho rũrĩa rũhurutanaga ũtamenyaga na kũrĩa ruma na kũrĩa rũrathiĩ no kuona wonaga mĩtĩ ĩgĩkomerera ĩgĩũkagĩra mahuti makĩũmbũka na rũkũngũ rũgacoka rũgathira ndũmenyaga rumire kũ na rũinũka kũ. Actually oriria Ayubu ciugo ihana njino icio ri ihana njino we wega ta mundu murume kimenyo to ndona ni urenda gwikira kirira nduma ta ira atiriri ruhuho ruinukaga ku barafu yumire ndaine yao yumire ndaine yao itugiri nyitire thiri ithecereirwo niguo icio igiragia kana riona muri na njata ri mikandere nyitire yohereirwo kuna ku iguru niguo mahinde da mutumia makuraga atia akoro maundu macio ndungihota gucokia ona kiriko no wonaga maundu macio mekuo niguo na ni marathie na mekuo na muthomi wothe wa kirekaniro ri wendaga wona kindu kia huthirwo ri ukarikarikira ugathie ukeyuria niki kirekaniro kiroiga mandiko maya ngigakinya kwaria horo ndirenda kwaria ri ndamathomire ta mieri 4 kana 5 o rucine njokagira ngathoma ngawa he kindu kihithe ha itari ndamenya na nikio ndirenda kumenya ondokira ngithoma mandiko maria mangire ngacoka ho ngamathoma ngawa he kindu itari ndiranyita na nikio ndirenda kunyita ngacoka ringita mieri 3 na 5 thomaga nigetha ngoima no horo ndirenda kwaria na ungithoma kirekaniro kieru ri wigue mundu agwetwa kirekaniro gikuru ri wega ni gucoka kirekaniro kigwe ikuru uthome mundu ucio nigetha unyite akiario ha kirekaniro kieru ri niki Mwathani arenda kwaria njuga atiriri kirekaniro kiria gikuru ri ni kiria kieru gikihithe na kio kirekaniro kieru ri ni kiria gikuru kiri kiguorie uguo no nginya itwarane wathoma gikuru kamenya he kindu gia kirekaniro kieru kihithitwo na nigetha ndaukwo nikio ri no thire kirekaniro kieru hari horo cio waritio nigetha ruge kikuithitwo akirekaniro gikuru ri githie kiguorio hari akirekaniro-ini kieru koguo ungithoma igwe Ibrahimu agwetwo tengera kuri Ibrahimu thoma karugano gake wega nigetha haha aragwetwo ri wone Ibrahimu ari mundu wa muthemba uriku mathiaga atia na Ngai mahoya make na magongona make ni atiekeirwo ni atia atekeirwo riu akigwetwo haha ri ukorwo wina mbica eno ya na ha nigetha uhote kuguukirwo wega ni atakirekaniro kirenda kuga haya riu ri Jesu akienda kumenya andu mamwe atia na mamwe nginya ha na aria mari hakuwe nake ri nao mamwe atia na mamwe nginya ha na guciega ni tombe tuthome 13 nginya 19 Mathayo ni 16 namba cia maguru-ini aria mena kirekaniro giki gia gikuyu ni 1,124 yauga atiriri na rĩrĩa Jesu akinyire hari-ini cia Kaiseria kwa Filipu akiuria arutwo ake atiri andu moigaga ati mũrũ wa mũndũ no nao makiuga atiri amwe maugaga ati niwe Johana Mũbatithania na amwe makoiga niwe Elija na angĩ makoiga niwe Jeremia kana umwe wa anabii na angĩ akimoria Inyui na Inyui mugaga ni Ndiu na Simoni Petro akimucokeria akimwira atiri we niwe Kristo mũrũ wa Ngai uria wi muoyo 17 kauga atiriri na Jesu akimucokeria akimwira gukenari niwe Simeoni mũrũ wa Jona ni undu ti mundu wi mwiri na thakame ukuguuririe uguo no ni aba uria wi iguru 18 kauga atiriri na niĩ ngũkwĩra atiri we niwe Petro ona iguru ria katicoka 18 na niĩ ngũkwĩra atiri we niwe Petro ona iguru ria ndũmba ya ihiga riri ni ngaka kanitha wakwa ona ihingo cia kwa ngoma itikautoria 19 kauga atiriri ni ngakuhe ihinguro cia uthamaki wa iguru na kiria o giothe ukoha guku thi
nĩ gĩkohwo igũrũ na kĩrĩa o gĩothe ũkohora gũkũ thĩ nĩ gĩkohorwo igũrũ. Hau nĩ hagĩa hinya mũno. Mwathani tũgũcokeria ngatho rũcinĩ nĩ tondũ wa ciugo ici mbere itũ. Amen. Iria ciekĩrirwo ngoro-inĩ ya mũciandĩki nĩ Roho Mũtheru. Amen. Nĩgetha tũcitaũkwo na tũmenye kĩrĩa kĩhithe no tũtaũrĩrwo nĩ Roho Mũtheru. Amen. Nĩkĩo nĩ twagwĩta nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ. Amen. Na ithuĩ rũgendo rũrũ. Amen. Nĩgetha twagĩa na ũguũrio na ũtaũku. Tuikare na tuĩke ta ũrĩa wendi waku ũtariĩ. Amen. Tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Amen. Na nĩ thĩinĩ wa mũrũguo Jesũ twahoya. Amen. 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 Haya, rĩu hau twambirie mũhoro wĩ 13 ũkauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya Jesũ akinyire harĩ-inĩ kana hũgũrũrũ-inĩ cia Kaisaria kwa Filipo. Yes. Akĩũria andũ atĩrĩrĩ, andũ rĩ maugaga mũrũ wa mũndũ nũ? Yes. Na nyambĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũĩ mũndũ nĩguo tũmaga ngwatanĩro yanyu ĩmate na ũrata wanyu ũgacĩre o ũrĩa ũramenya mũndũ. Yes. Na ũrĩa mũĩ mũno rĩ nĩguo ndũgũ ĩyo ĩrikagĩra, nĩguo kũnyitanĩra kwanyu kũrikagĩra na kwaramaga. Na ũngĩcemania na mũndũ ha barabara ũtoĩ rĩ, akũhe kĩndũ rĩ, meciria ma mbere mambagia gwĩciria ahe nĩkĩ? No ũyũ kwahota gũkorwo andũ aya nĩ anjigua hoia ngoma. Yes. Aya gũkorwo enda kũndonyia mĩtugo-inĩ ĩtarĩ mĩega, kwaga gũkorwo nĩ mũtego. Yes. Na ona taũni ũngĩona handũ mbia igwĩta mũndũ akũre icio mbia oya Aiko we mũgĩ. Yes. Ndũngĩoya. Yes. Akorwo ti ciaku ciauma mũhuko. Yes. Ndũngĩcioya tondũ rĩu rĩ no wambia gwĩciria haha nĩ mũtego. No niĩ tũyaine ngĩkũra haiya no warekia mbia oya ndũngĩciria merĩ. Aca. Nĩ ũndũ ũrĩa tũyaine na ũrĩa twĩ na ũrata. Yes. Na ũngĩcemania na mũndũ ũtakũĩ akũgũrĩre kĩndũ kĩa 10,000 na tũcemanie nawe ngũrĩe cai wa kĩbaũ, nĩ ũgũkena nĩ cai wa kĩbaũ gũkĩra kĩrĩa kĩa 10,000 gĩgũthĩnagia hakiri. Yes. O mũthenya ũgetagĩrĩra no kohi nĩ ngarĩhio, no ko ici nĩ indo iria njiguaga ciaragĩria andũ ũgathikagĩria ũtukũ kana kĩraria gĩgũkũ tondũ nĩ mũndũ mũtũyaine wega. Yes. Na Jesũ nake akĩenda kũmenya rĩu rĩ andũ aya njaragĩria na hunjagĩria rĩ manduaga ndĩũ. Yes. Tondũ ũrĩa manduaga rĩ ũcio nĩguo tũmaga metĩkĩre kĩrĩa ndĩramahunjĩria na kĩmateithie kĩrĩa ndĩmeraga. Hĩndĩ ĩmwe ngĩthoma ibuku mwandĩki ũmwe atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ handũ hageni gũthiĩ kũhunjia rĩ, andũ magũcũthagĩrĩria mĩaka 3 magĩgatua kana nĩmegũka ikara thĩ ũtuĩke pastor woka matigũtuĩka. Tondũ rĩrĩ mamba moka magũthikĩrĩria o kamera niĩ ndĩratũmirwo gũkũ nĩ Ngai na ndiĩ na itherũ njũkĩte kũhunjia ũhoro ũrĩa wa magagũthikĩrĩria makamba magathiĩ. Maikaikara magacoka gũkora kana no ũrĩa nĩguo ugaga magathiĩ. Nĩ womeraga wĩ mũndũ wa Ngai. Thutha wa mĩaka 3 makambĩrĩria kũrora nĩtũronire mũndũ wa Ngai. Magwĩkĩra rĩmbo ĩyo rĩ rĩu mambagĩria kwĩra andũ angĩ ũkai nĩgetha tũthiĩ kũrĩ mũndũ wa Ngai. Yes. Na mũthenya ũmwe ngĩthoma marketing nderirwo atĩrĩrĩ atĩ customer wothe ũtanakenio nĩ ũtungata waku rĩ athiaga agathũkia customer angĩ kuma 12 mangĩoka. Na ũrĩa wothe wakena rĩ nĩ akũrehagĩra customer ciana. Haiya. Ũguo mũndũ ũrĩa warakara rĩ ena ngero nene gũkĩra ũyũ gũkĩra ũteithio wa mũndũ ũrĩa wakena. Yes. Na gakiuga nĩgetha andũ acio magwĩtĩkĩra na makũiyũkie rĩ mambaga gũkũrora ũrĩa waragia ũrĩa ũthiaga makũrora nginya mwĩhumbĩre magakwarĩrĩra mekwao mĩciĩ no ngĩona andũ magũcukaga rĩ wĩ wa bata mũtũrĩre-inĩ wao. Nĩkĩo ngima yao ndĩngĩmerũka nyeni cio itangĩtukanio na mũcene waku. No nginya hageka mũcene. Mũndũ wothe ũtafekta mũtũrĩre waku ndoragia ũhoro wake. No mũndũ wothe ũrĩ kaũndũ gakũgarũraga mũtũrĩre-inĩ handũ akũrangaga handũ aragia ciugo ingĩgũteithia handũ ekaga ũndũ ũrakũhutia no nginya twaragie ũhoro wao. Na mũndũ wothe mũtongoria ũtendaga kwarĩrwo na gũikarĩrwo thĩ na gũcukwo nĩ mũtongoria ũtagĩrĩire tondũ maitho maitũ mothe nĩwe marorete no nginya twarie ũhoro ũrĩa ũkwĩhumbĩte ũhoro wa ciugo iria waririe maũndũ marĩa wĩkaga tondũ he handũ marahutia mĩtũrĩre itũ. Yes. Kũrĩ mũndũ ingĩ na gũkũ itarĩ handũ itũhutagia tũtitagĩra nacio. Jesũ akĩenda kũmenya rĩu rĩ andũ rĩ moigaga niĩ ndĩũ tondũ nĩ agundũrire atĩrĩrĩ andũ ngũrani rĩ mena mbica yake ngũrani kũrĩ na ũrĩa mamũĩ na kũringana na ũrĩa mamũĩ rĩ nĩguo marirĩtaga nake nĩguo
die nguga atia na Gikuyu uguo mamwe ri niguo tumaga matwane nake ra matoranaga nake yes na njugite atiriri uria uramenya mundu muno ri niguo thirito yanyu ithia na mbere kumata yes lekiriura tukihikania ri die ka kuri mundu acamanie na muritu muthenya wa mbere nake mwenda na makiaria na makihikania muthenya ucio ati ndakuona haria nie ndagwa nawe ndathira na kuma muthi ni tuhikanie na makira noguo ona na mahikanagiria na gukumeanaga mayanga ino nguhikia na kiwa giakagwa mayanga ihikia makaingirania nyumba mahitani makena mayanga ino ngutana kiwa kagwa yanga ida magateana atire mundu macamanagia na mundu muthenya wa mbere yes na makirivyo rumwe korogwo mwirorire kwa hinda haraihu ugikaga mathabu ukibangaga makinya maku na miario yaku mwathira murathie mukingiranaga ri mugitonya naguo ri mukimenyanaga ri mukiheanaga rugano ri nie gwitu ri njikaga nduire hana nyendaga itendaga finally ri mugacoka mukiranda ri haria ndugu itu yakinyania riu no tuikaranie Jesu nake akenda kumenya andu aya maduaga Ndiu manyonaga Ndiu manjoyaga atia maguaga atia yes na mathiete oguo ri aya moragio arutwo akeri umenya ni hakuo muno nake matindanagia nake makamwona gika ciama makaria megate mwe iria ahurithanitie maita na thamaki matategete rino kamuturia kaonekega me hakuo nake akimoria nduri na kuria ri maugaga nie Ndiu andu amwe makiuga riu ri amwe mauga we Johana Mubatithania andu na ngucire makio ni Johana Mubatithania ri ndathoma Johana Mubatithania ri ari mundu utendaga wana was a no nonsense man na gwitindia na ne mundu utarenda handu agutangwo ginya ne family na ne mundu wona kindu ginya ithia tarono ne muthinjiri ne mundu athama ko athi guikaraga weru-ini na njugire mwene nyenda kwikira iratu-ini cia hau haragirio ndeto-ini icio yes Matuku macio ma Johana Mubatithania ri mundu wothe eriragiria kugairwo uthinjiri agaithe nigetha kamuturire gaithe tondu kari kega yani andu murakirehe nyama wona ndathinja kiria giatigara ni giakwa ri I mean ni ndirona thinjiri acio na kamwire mai na kega kana makaria gatigara kamutu maguta ndo ciothe riu icio ni ciakwa tondu turacino cia igongona tutiragicina ciothe na Ngai ndararia ngathie nacio Johana etigithukania na muturire ucio rimwe ndiciragia ko ni murio wakwa ndi Thakaria ri uri ngeciragia no ri ngeugaga na andu aria mari itura ri uria mangiuga uhoro wa mwanake wa Thakaria na of course umenye Thakaria ndari nongi koguo no yo ngiatigirwo na wakeri umenye atiriri Johana ri ona to mwana waciarirwo ni urathi wahingirio na koguo ri ari mundu very special ona kuri aciari yake tondu mamuciara me mukuru acoka handu ha gukindiria mucii nigetha agairwo uthinjiri ri oimagara athie weru-ini kuriaga ngigi na uke wa hako na ni tu especially gwitu Gikuyu-ini ri ngigi na ndahitirio akori ungiona ko kiria ri nuone kata we mundu muthuku gatokia wina thina wa hakiri ona tikabo gitire tuguteithiria kone irio kiagite ni njue kabira-ini ingiri ni iriagwo na ikoneka iri njega no uku gwitu ri ungionekana riu bita kamburi ati ategereritie na ndahia gitaga ati nigetha atwarire ciana ciake akuria ena gathina na makiria ka hakiri ino na ting'aragu ena gathina ga tombo no riu Johana ku athire ri he kindu onaga gitonagwo ni ithe Thakaria na Johana ri ndari mundu atigaga akoni wokira raini njuru ndangigutiga uguo aca o ginya Herode akamwira kuya mukamuru wanyu kwa ni wikite mahitia akeraga thigari kuya mahaki ni mwikite mahitia kuigagirira andu igenyo ni mwikite mahitia ndari mundu atigite na ndari mundu mungiagomanire wikite uguo agutige ndago kuhaka maguta ngwiciria marora Jesu makiona uyu ri ena tumitugo ta twa Johana Mubatithania yes makiambiria guciatone kwandikitwo ni agoka mbere ha muthenya ucio munene na wi ngumo wa Mwathani ri niwe ni arokire kuma Johana arengwo mutwe na arakua ri riu ni kurokire Johana ungi ari angi makimura wele wewe Elijah nake ari another no nonsense man yes mudurang'ethania na muthamaki akamwira gutikura nginya hindi ria ngoiga
Ucio ari buru. Na gutikugia ona ime tigambura ona ime nginya riria ngoiga. Uguo niko kwira atiri ni urenda kure ukawarie wega nani. Iginya kubeti. Elija muranto beti. Guti ndugaga mwana kai katuna ngai wa mani uri. Yes. Agetana biyo the tana biya kwethe kirima-ini. Reke mahoe mwakiume matuini. Inyo mahoya kamera ngai no kwetoro no kwetha fari no kwetha na mundu mararia nake ananirira inie kumuigua akama enjoy muno nginya ria mathaa makinyire. Yes. Maguthie nigetha riu akaruta igongona akimera riu tigai riu horerai ha ejai mutaro kirai mai ikirai mange imurorerei Mwathani njui ni unjiguaga riu ika nigetha andu amamenye mwaki ukoima matu marora maundu maria Jesu areka ri makona uyu ni Elija uriukite aria angi makauga aca uyu ni Jeremia uyu maundu maria araria ni ma Jeremia ni ta maria maragio ni Jeremia o nginya riri maria kioro no araratha. Yes. Aria angi marora makarigwo mange mani uyu ri ahana mwanabii aya ni andu aria njuga atutota chaweza kutokea matiri na kindu kina metereire. Yes. Riu ri waro andu ameganitie group inya amwe ni Johana Mwathani aria angi ni Elija acia angi ni Jeremia acia angi ni umwe wa nabii. Yes. Na aria mamuonaga ahana Johana Mwathani ni metagirira hindi ciothe no makumwo na merwo merire na meto makabatithio. Yes. Tondu cio niguo ari wira wa Johana. Riu marora makona uyu hindi ciothe riu ahota gukira na gukume na gutindike piu nginya atige no watwaro wabatithio. Ono atore turi ngi. No muriru mutigana nyama cio muka muri ngige. Yes. Na mucoke muhumbe nguo ya ruwa. Yes. No ririkane ciana cia thĩnjĩri ciatumagirwo tukuo. Yes. Twega muno. Yes. Hamwe na thĩnjĩri ukithoma thĩni wa thama 28 muthĩnjĩri gĩtimo no mai na tukuo. Tutigathi kwĩhumba ruwa. Ngurubu ya Elija ri no metagirira mundu confrontation mundu wa ndugamano. Yes. We muthamaki ni wothukitie guku mwena mukagwo Jezebeli. Yes. Na gutikura nginya hindi ria ngoiga na mundu ukuhiukira mihianano na miana giothe na aria mahoya ngai cia Bali othe amathinje kirima-ini gia Karimeli. Yes. Aria mamuonaga ta Jeremia ri Jeremia a describe as a prophet of doom, yani maundu maria mothe arathaga gutiari uhoro wa kwagira maundu guthuka na andu makuongerereka na maundu gukinya mwisho na andu guthii thamirio-ini nigetha magie na mutwe aturathaga maundu ngamuronge thoma thiini wa Jeremia 25 kuma mwari wa kanana auga ati ni ngutuma ndungata yakwa Nebukadnezaru ndungata. Yes. Oke amutware ithamirio-ini miaka 70 nigetha mugie na hakiri. Yes. Ngeciria ko ndari muhunjia wa hindi iyo ri uria ingĩhoire ni twarega na ithamirio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nebukadnezari nĩ mũthamaki wa ndũrĩrĩ nĩ mũkalidei ndoĩ Ngai. Jeremia ũgũtwĩra atĩ nĩ ndungata ya Ngai ĩrahũthĩrwo nĩ Ngai itware ithamirio-ini tugatuĩke ngombo nigetha tugie na kinĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na no kuonekire mũnabii ũmwe akiuga mũtigũthi mĩaka 70 nĩ mĩaka ĩno mucoke. Nake Jeremia akiuga gweke ko tukamenya Ngai wa mane ukane Ngai unjariirie kati Ngai unjariirie. Riu aria mamona ta Elija methaga mundu wa ndugamano mundu taretigera nginya muthamaki na mundu kwanaga Ngai cia mihianano na hoyere macioyaga. A Jeremia managa no nonsense man. Yes. Gutire ithako na mumenye maundu ni guthuka marathuka ti kwagira murathie muthiete ukombo-ini na murathi kuherithio na ni miaka 70 makirwo mwathie kuo ona ni wega murime. Yes. Na mwake manyumba gutire na haraka mwikanie na muciarane no makirwo na kuu mugutura ri muhoyagire thayo wakuo tondu thayo ni uciorereio ni murionaga thayo. Yes. Koguo mutige cia turathie tuingira tume ni muguikaranga. Yes. Na riu ri acia ngema ikimwona ta umwe wa anabii
niguo acio matiana kindu gia gweterera no kiria giothe kingiumira no ndumiriri yothe ni andu aria makoragwo na kiria kindu gitaga general review ya Ngai ni andu ona magithi mbere ya Ngai ri maoya okwenda gwaku gwikike o matire kindu matwara matire kindu moe Ngai amendeire na mabangeire ithuĩ twoka ha Mwathani Orie ungiona kwagiriire no guo ungitwika na ndirikana hindi mwe ndauma thukuru ndahoyaga wira na tugithie youth camp yari Kirangari high school na hwaini umwe ri muhunjia akiuga riu ri aiko kuri kaundu ngienda Ngai agwikire ri uka nie ngiumagara ayoka ngiumira ayoka gituragia ri we okore kirote nie ngiua ndirenda wira ngiurio wira uriku oria Ngai angienda kuhe ngirwo fine ungienda kuhira wako hataga barabara ni kanjuri ni mwega ngiuga aca akiya then be specific uga wira oria urenda tika kuga wira oro wothe no keo wako na wako huraga nguo yona mene mandika woko na houseboy no heo wako hataga bara ni kanju wira ucio ri ni mwega ni ndathikia githomo yakwa ngigwa hapana ndingiandika wira wako hataga bara ni kanju ndikwenda ngirwo uga wira oria urenda specific ngigweta wira oria ndendaga akihoera na thutha wa mieri iganona wira ucio ngiwona no andu aya marauga riu ithuĩ ri no mwe wa nabii o matire kindu metagirira akiona matire kindu mahoyaga no guthie mbere ya Ngai uria Ngai ungiona wagirirwo no utwike Jesu akinya hau ri ni aigua uria andu mamuonaga na kuria agicoka akimagarurukira muhari wa 15 akimoria na Inyui ri Mugaga Ndiu aria othe maragi othe magikira njaragia kwikira hau de mucamani ni cio tuikarite thi wona mwagarukirwo ndu hindi yo niguo mundu wothe inamaga arorage ore roria na ngo ya 45 mutigacamania maitho kuru niwe ndiroria niguo wewe uinamite wewe urandro uguo niwe ndiroria ona kirathimo nimwe ngiurie kiuria tekumenya ndwenda mucamania maitho wageragia muno kaina mo mutigacamania keitha no cio mbere yaku nigetha wone andu aria mari tunyii kandi mekuga miticha nigetha riu macho gio kamenya ukahumuka ni ndahumuka ha ni ndahona akienda kumenya aya hakuwe na nie muno ri mauga nie Ndiu manjoyaga atia maguaga atia turujuga atiriri ni wira wa toho muno kuruta wira na andu matarakumenya na andu mataragutaukwo andu matoe ngoro yaku andu matoe kioneki giaku andu matoe muoroto waku tondu maroho manyu ri matitonyanago matihunguranaga ngoro cianyu itikoragwo ihocanitio itikoragwo ire njohanie na kugo kora ni muragiana tondu urenda muthiu na kira ararehe woni wake no mwikoro mundu cio ni amenyete ngoro yaku ni amenyete kioneki giaku ni amenyete kiria gikudrivaga ni amenyete haria urenda gukarikiriria na oka nigetha akunyitirire ri akunyitagira nigetha uhingie kiu kiri ngoro-ini yaku na undu ria kumakania ni atiriri Mwathani agigotumira mundu wothe wa ukunyitirira ri akoragwo muhete murigo na kioneki kinginyitirira giaku na gikinyitirira giaku ri na kio giake nikirahinga niuga atiriri taru ha tukirekondi ri hari mundu waiguire we wira uria ngenda guthomera ri ni wa kamera atari hori ndungirekondi ki urarekondi very true na okigwo wira waku ri ni wa gwetha andu maoka makoro nigetha wakinyiria andu horo uria wa kamera agikuoya ri ni arakinyaniria kioneki giake very true nawe hindi no uroya andu ri na ni urakinyaniria giaku mundu nginake wira wake ni wa guthondeka matawa nigetha makumurikage aiguthondekera tawa ri ni arakinyaniria kioneki giake nigetha tawa kumurikira na ukinyaniria kioneki giaku mundu uri ungi maundu maya mothe meko ri ni guikara thi nigetha mabange amaedit computer niguo wira uria athomeire atangire ho ri kuri tumaundu twendaga guthondekwo tingithondekeka atari ho aikinyaniria kioneki giake ri ni kiranyitirira giaku akamurehe akamunyitithania andu ayo the no tari wa bata utire mundu tare wafa no ngiro yo no ngera no tuina bena tutionaga uria wikaga utire no riu ri ona mari andu acio ri he mundu uria mutongoria uria nyitire kioneki kiria kinene gitagwo corporate nigetha aya angi mundu ena kioneki giake ri wona cianyitana ri cioke inyitirire giki kinene nigetha githie na mbere na mundu wina giake kunyitira nigetha hingie giaku ri ndaiguaga te muhenie
tona kĩo gĩake rĩ nĩ kĩrakinyanĩra rĩu Jesu akĩenda kũmenya andũ aya ndutithanagia wĩra nao rĩ nĩ marĩ mamenya ngoro yakwa nĩ marĩ manyita kĩoneki gĩakwa nĩ marĩ mamenya ndokire gwĩka atĩa no ngĩmathoma nĩ kũingĩ matamenyaga tondũ hĩndĩ ĩmwe mathire magĩkora andũ na hau atĩ nĩ mararinga ciama na makaunjia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu makĩra Jesu makanie tondũ matikoragwo hamwe na ithuĩ no Jesu akĩmera ca mũndũ wothe ũtatũkagĩrĩra hamwe na ithuĩ rekei mathiĩ na mbere ũngĩonera hĩndĩ ya Musa ndĩetirwo nĩ Mwathani akĩrutwo roho kĩgaĩrwo athuri arĩa matongoragia nake rĩ nĩ kũrĩ athuri matokire marĩ hema-inĩ na maiyũririo roho na kũu marĩ hema-inĩ no matiarĩ hamwe naya na andũ marĩ hau makĩona ta mekũigua wĩru nĩ tondũ ko matinauka mũcemanio rĩ marakĩokire twĩrwo twĩ mũcemanio-inĩ nĩkĩ nake Musa akĩmera ingĩenda korwo andũ othe maiyũrio roho na mambĩrĩria kũratha matuĩke anabii andũ aya matianyitĩte roho na kĩoneki na meciria ma mũtongoria na ndirakuona nĩ wega mũkĩrutithania wĩra na andũ wĩra o wothe ũrĩa mũrarutithania nao wa mbere mambe makũmenye na magũtaũkwo we nĩwe ũthiaga kũ nĩkĩ wakaga werekeire nakũ nĩgetha mahote gũkũnyita mbaru nĩgetha kĩu kĩhinge na kĩrĩa gũkĩtũma wone makambuni na mawĩra maingĩ makĩharagana nĩ tondũ andũ arĩa othe meha manyitĩrĩire rĩ na mũtongoria rĩ matiranyitana kĩrĩa gĩtũmaga wone kanitha ũgĩatũkana maita maingĩ nĩ tondũ arĩa manyitĩrĩire na arĩa matongoretie matiranyitana ũkaigua nĩ kũgiana tũragiana niĩ haha rĩ nĩ ta ndĩranyitwo mũmero ndirahota kũhuhia tondũ ndirĩ ndĩranyita exactly o ndeka agoka akangũma ndeka agoka anjĩra tiguo ndeka agoka akanjĩra tiguo na maita maingĩ wakora mũtongoria rĩ ndahotaga kwĩitũrũrĩra andũ aya nĩgetha mamũmenye na mamũnyite nĩ weũ na rĩu rĩ nginya rĩrĩa andũ aya mararutithania wĩra ngoro cio irocanio na ciohanio rĩ na makorwo nĩ manyitĩte kĩoneki kĩrĩa kĩnene kĩrĩa kĩrĩ igũrũ rĩa marĩa mangĩ rĩ na makorwo maratwarwo nĩ roho ũmwe rĩ na makorwo macanjamũragwo nĩ maũndũ mamwe rĩ na matindĩkagwo nĩ hinya ũmwe rĩ kĩoneki gĩtikinyanagĩra nginya rĩrĩa andũ arĩa mararutithania wĩra ngoro ciao ihocanio andũ aya rĩ mambĩrĩrie kũgĩa na kĩoneki kĩmwe mambagĩrĩrie gũtambũrwo nĩ ũndũ wa kĩoneki kĩu kĩmwe menakĩo mambĩrĩrie gũtwarithio nĩ roho ũmwe mambagĩrĩrie gũcanjamũragwo nĩ maũndũ mamwe mambagĩrĩrie gũtindĩkagwo nĩ roho ũmwe hĩndĩ ĩyo nĩguo kĩoneki gĩgakinyanĩra tondũ rĩrĩ muoroto wa ũrũmwe wao nĩguo ũtũmaga marutithanie wĩra in partnership twĩna muoroto ũmwe na kwa haiti nĩ menyaga muoroto nĩ ũrĩa nyũmba ĩno tũrĩ ũngĩmĩrora rĩ ĩna indo nyingĩ ĩna dirisha kũmwe nĩ icicio kũrĩa kũngĩ nĩ cuma ĩna mahiga ĩna mũthanga ĩna indo cia mbaũ ĩna cuma ciĩkĩrĩtwo gũkũ itaronekana na indo ici ciothe ona irĩ ngũrani rĩ inyitanĩte ciothe igathondeka nyũmba noguo nĩguo andũ makĩrutithania wĩra ũkoragwo kũhana niĩ no ngondoka ndĩ cuma no ndingĩgwĩtĩra tondũ wĩ rũbaũ tondũ acuma ĩkĩrũgama ĩkĩrwo koroga ĩrũgamagio na rũbaũ nyũmba ĩno ĩkĩrwo rubu rĩ nĩrabatara mbaũ itĩ ici tũikarire cuma ciakĩtwo na mbaũ gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩa bata no rĩmwe wakora mũndũ ũrĩa wĩ ũtungata ũrĩa woneka gũkĩra arĩa angĩ rĩ nĩ atuaga ciangĩ tarĩ kĩndũ gĩa tũhũ no he mũndũ mwaugire atĩrĩrĩ mũtũrĩre wa mũgeka ũthakaragio nĩ kamati karĩa tũhuraga na kondoro harĩa kau kangĩaga ndoro tũkũrehe mũgeka ũcio wothe no thikũ ici ũkorwo wĩ kĩndũ hatarĩ nĩguo no ũngĩtĩya rĩu wĩre matira we ndũrĩ na bata no wehere hau niĩ humbĩrĩte nyũmba riri waguo nĩ wathira rĩu rĩ ũkĩra kuga atĩrĩrĩ andũ aya rĩ no nginya makona kĩndũ gĩtagwo unity of purpose muoroto wao no nginya makorwo mena ũrũmwe thĩinĩ waguo nĩgetha mahote kũrutithania wĩra na nĩkĩo Jesũ enda kũmenya andũ aya rĩ manduaga na njuga atĩrĩrĩ the building of a church is never a one man show tinie mũhunjia nĩ andũ arĩa othe marehetwo harĩ ũkaga hatage ahurage itĩ ainage ũrĩa ũngĩ ahoyage
uria ungehetwo mbia tu ni Mwathani wira wake ni kurehe mbia kuria turabatara mbeca no ngimurona atongorie githomo na nigwe na indo nyingi goma riu ngai riu kiambagiririo akambiriria riu Mwathani rekai turugame agatengera kuma gwikagwo atia irando mahoya kamera mahoya arikia and then no ngimurora ti githomo atari na ti mbeca atari no kiheo giake ri ti gia kurugama na gutongoria andu ni kura andu marugama hamwe na marutucuthirio go ni andu akariganwo kiria gothe kubangite yona kamero mundu aneo anyito riu nguga atia na ndramenya ni karangi na atege kwaria kimorotaga na morotaga uguo nako ndari kana koimaga akeragwo gaige kanuini kaiga kanuini gatukuigue haraga kore ina manirie hey ndemwe muthuyo mo kanitha-ini arugamire gutongoria nyimbo atongoria Robero wa thirari akiriganwo nuo gutongoragia akirugama tukimuria niki akiga he rungi onire tumurorete athi ariganirwo nuo gutongoragia tondu kiheo giake ri nikingiti kiu ya kurugama gututongoria na responsibility ya mutongoria ni kumenyaga atiri andu a Ngai ahete ri uyetetwo gwika atia kiheo kio ni kiriko nigetha ngamuiga hau haringanite na kiheo giake nigetha wira uyu uthie utari kundu ria kuria na utari kundu urarugama riu nguga atiriri gwaka kanitha wa Kristo ri ti wira wa mundu umwe na ti murigo wa mundu umwe na ti kamurigo kahuthu kangihota gukinyanirio ni mundu umwe ari wika asha no rimwe nie ta muhunjia ni ndeigua atari nie Inyui ya ngiri ni nie na ni tondu wa gitumi giki ri Jesu akienda kumenya ni aya yes ndi nao yes tondu riu ri ndungineana muturire waku na wira waku na murigo waku hari ageni yes no nginya wambe umenya ni ya taramenya no nginya umenye ni aya o nao yes moimite ku meciria giatia yes metikiti atia mendaga ki Ngai ametete gwika atia umenye ni ani getha ru ngimanengera kiu ndina kio ri ni ngurwe ndaitira ruru wi kiu ndama ne ge safe ni ngurwe ndaitira ruru mambiria kurangiriria yes kani andu mekuna ni muthitho wa thahabu maumenyerere yes nigetha tukinyanirie kiria turaka ende mwe mona kimwiri wa ngura kanire kenja riu ri nie Mwathani anjirire njuke thoma guku ndumura ni thengio muno riu kiria kingi ukunjira ni atiriri akuria ukithoma guku nigetha wikage atia tondu ugiuka uguo tondu ndangikura ukioro uguo ukitu ugwategitie urugari aca akonu urakurire uke hari undu wakuria uke wike ngwenda unjene nego jeni ngwenda uhe wira gimoni ndie wira wa kuheana wira ukoragwo uri wa Mwathani na tondu wajira no urakurire uke akurire uke wiki atia ngiona ni ambiria guthigina gathigino gaceke riu na ikaranga thiku cigana ona ri ni acokire agithie ngwicia Mwathani akimuria thia athomage kungi ole ndeteire ikaranga ngimenya riu ri kiheo giake ni kiriku na wira uri kwangiruta akiumagara kiuga no wega to ti ndamurite ni Mwathani ndikiuga ndana mwira athie riu ni ngithio na mbere no ria ndekaga yes na riu kuguri Jesu ni endaga kumenya andu aya ari andu a ndina uri andu a matinda manyumite thutha ri andu a heya migate ri andu a mona ngiringa cia mari andu aya heyaga thiria cia ngimainuka ri ndaria na ngerekano ri ngamatwara handu ngamataurira ri manguaga atia manyonaga atia na tondu kuringana na mandaukitwo ri niguo kumenya niki ingimarekereria na niki ngomba kunyitirira tondu ringi no urekereria andu na ihenya muno ukore matire maragimara nginya hau ugwiciragia ati riu no urugamirire haria akora ni mwana muno ni akuharagania na riu ri juga you never commit to strangers andu mutaramenya na wega biu ri ndungimanengera maundu maku ndungimaitururira ngoro yaku ndungimahe thiri ciaku ona muko uga kagutwe muciati kagwate gatirutagirwo ageni na kuri kana andu ka mucii maguta mako ri mau matihakagwo ageni kuri ma mucii waingira nitukiraga karibu riu okirota tukaria ciaku athie twakira riu toguo tukiuga atanoka riu reke twendere to be continued kuri maundu twambaga gukira tondu he mundu oka na ti wa guku riu Jesu nenda kumenya andu aya ri nia manyitite atia manguite atia mandaukitwo nginya ha ingimehokera wira nginya ha na faina ni ukora kuri handu ameria ni mukunywa thakame yakwa na muria nyama ciakwa
mari 72 ri 60 makiumagara yes makiumagara niguo na ara matigwa kimorio ne nyino mukwenda guthie yani Jesu nde mundu athia ni ukwenda guthie Petro kimura tuthie ku niwe wina muoyo wa tene na tene yes ithuĩ tũrĩ haha na ko ni kuria nyama na kunyua thakame yes ithuĩ tie na thina twĩ haha yes tutire na kundu kungi tungithie nĩ tũrakua mahinda marĩa tũrautĩra na mahinda marĩa tũrakanitha kana biacara kana ministry kana kĩrĩa gĩothe ũrakari andũ matarĩ marakinya hau rĩ makuria na makunyua makumeria na magutaukwo na makumenye wega rĩ uro cio nĩ ũkorwo wĩ mũritũ mũno na wĩ mũrigo mũno no rĩ andũ makumenya makinya ta Simon yauga tũtirĩ kũndũ tũrathiĩ we nĩwe wĩna muoyo wa tene na tene kĩrĩa tũrenda rĩ gĩ thĩinĩ waku ũrotũra tũrĩ nyama ũrotũra tũnyue thakame ithuĩ tũrĩ haha 60 makiumagara na ona ndĩrahunjia rĩ andũ mangiumagara niĩ njugaga kĩrĩ ũcio nĩ thĩna ũmwe ndehererio acio nĩ arĩa matangĩrĩa nyama ciakwa na matangĩnyua thakame yakwa nĩo manjeherera nĩgetha ndigwo na arĩa meharĩirie ndamera tũgere harĩa makanjĩhoka na magoka tũgere ho ndamera tũgwĩka ũũ magetĩkĩra twĩke tondũ ũhũthũ wa ũguo ndĩreka rĩ ũkoragwo rĩ andũ aya ndĩ nao kũrũgama thutha wakwa na kũnjĩra no kũhoteke no ũikagĩa na andũ oga rĩu ndĩrenda twambĩrie kũrekondi thaa 9 mũndũ akwĩra rĩu nawe kambũri thaa 9 na mũndũ agũgĩkorwo akoma no wamenya mũndũ ũcio nĩ mũrigo yes nĩ ngwendaga tũrekondi hwainĩ tondũ mũndũ ũrĩa tũrenda kuoya rĩ angĩoneka thaa 9 cia ũtukũ hwainĩ nawe tũrĩ gĩkoma rĩ koragwo tũtirĩ ũndũ ũngĩtiga mũndũ ũcio nĩ wamenya nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ na tareke njĩkĩre koma na karũgano ka mũndũ mwetirwo interview yes etwo interview akĩrwo rĩu rĩ ũrĩa wamũkithia interview akamwĩra ngagwĩkithia interview thaa 9 cia rũcinĩ mũndũ ũcio akĩroka hau mbere ya thaa 9 agĩikarĩte tondũ andabatana wĩra thaa 9 thaa 10 11 thinacara thaa 1 thaa 2 thaa 3 thaa 4 nĩguo mwĩkithia interview kire kuma thaa 9 nginya thaa cigana etereirio harĩa oka akĩmũria ũkinyire thaa cigana nginyire thaa 9 kimura basi no ahĩtũka interview iyo nĩ harĩ interview kĩrĩa ngũroraga rĩ nĩ gũkirĩrĩria gwaku patience na tondũ wahĩtũka ingĩra wĩra ĩkoni arakario thaa ndagĩka thate anjĩra njũke thaa 9 nde toro wakwa acoke we akomete gwake na mũkanie ndinda handĩ mwete ona ndainũka wĩra ũcio reka wĩikare ndangĩawonire rĩu rĩ na rĩmwe nĩ tũgeragĩra hĩndĩ ya gũtestwo nĩkĩ kĩu wĩna kĩo nĩkĩ kĩu kĩna kũu thĩinĩ tiga gĩkĩ tũrona he mũndũ andĩkĩire message ndĩramwĩra atĩrĩrĩ mũigana waku ti gĩkĩ tuonaga nĩ kĩu tũtonaga na gũkũ nja no ũkorwo wĩ mũkuĩ ũrehire Zakayo hanini no na kũu thĩinĩ ũigana irimũ kũneneha na mũndũ ũngĩaga ũgũri wa kuona kĩu kĩrĩ thĩinĩ onage kamũndũ gakuhĩ no akũire na ũkuĩ ũrĩa gũtarĩ akĩrwo ngĩrora Daudi akĩrora na Goliath rĩ arĩ kamũndũ kanini nginya ngũrĩtha mũragia ũrathũkia na tũmahiga tandĩ ngui aikirio tũmahiga yes no ndarona thĩinĩ wa mũndũ ũyũ rĩ we nĩwe irimũ ũyũ ũramũra ũguo nĩ mũnene mũrĩ no thĩinĩ gũtirĩ kĩndũ we nĩwe kabirikimu yes na nĩ ũkĩrona haro yambĩrĩrio no wahotire noguo Daudi nĩwe warĩ irimũ Goliath nĩwe warĩ kabirikimu yes akĩoĩ ndĩciragia rĩu rĩ barĩ itarĩ Isiraeli amuonaga rĩkora tondũ ona iki mũndũ kĩnene mũno gĩtangĩgũtha Daudi amũroria akĩona iki nĩ kĩmũndũ kĩnene mũno mandingĩkĩhĩtia gĩkĩ obvious ndingĩkĩhĩtia na rĩu rĩ Jesũ akĩenda kũmenya nĩ aya ndutianagia wĩra nao nĩgetha ndĩmehokere na ndĩmane wĩra no menye mũico ũhoro agĩthiĩ rĩ amatigĩire wĩra ũcio marĩ 10 na ũyũ tondũ 10 nĩ amũcuka nĩ amũkunyanĩire na akiumagara na akĩmehokera na agĩthiĩ na ndarĩ acoka agĩtiga wĩra ũcio moko-inĩ mao very true rĩu rĩ akĩmehokera na agĩthiĩ na nginya ũmũthĩ na wĩra ũcio no ũthiaga na mbere makĩria ma mĩaka 2000 no ũthiaga na mbere nĩ ũndũ ũrĩa maikaranie mĩaka 3 na nuthu wĩra ũcio nginya ũmũthĩ no ũthiaga na mbere
ino ikana andu me 10 na matigera wira haragane na wikara na mundu ungi mwako mwana wa mutigera ni akunyita ni akuria na akunyua inatha gukuria uko na gukunyua ri ni agutaukwo akuingiritie thiini utherukana ku uria wiciragia uria wendaga uria banga maundu kuria ndu tuma maike ndu wona wakorore me ukauga very good ona ndungie ko ko ni wauma hau andu acio ni makunyitite wega biu na wakora maundu marathi uria makwendekana ngwenda gwikira koma tondu horo nduthira njuge marenio ni mingi na ni mingi no ru ni ono hare hangenia muno hare hangenia muno ni riri ni haha riri Mwathani ni amerire atiriri no nginya murie mwire wakwa na munywe thakame yako me 70 naya 60 magika atia riu ndarora aya 60 makiumaga uria mathia makingunguana mundu ucio aratura tunywe thakame yake aratura tuhoe miyanano muhoi ngoma riri cio cietagwo ati ni ndo ya na guku Nigeria ithu tuti mundu ucio no nginya akorenda gutuhoithia maroho moru uyu nende worshiper no Petro akimwira na menya mathi matiacokire ati handu handikitwo macokire utiri handu macokire moro ni muoyo nginya tene ati ori gutiri handu macokire atiri handu macokire mathire mathiete no Petro akimwira uria ugutwira twike ithuĩ nĩguo tũgwĩka yo ina muoyo wa tene na tene nacoka ndecirie ũhoro wa rĩrĩ atĩ kuma rĩrĩa Mwathani Jesũ amatigire agĩthiĩ nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ mĩaka 2000 na ũhoro ũcio ũtũraga ũheanagwo mũno nĩ tondũ nĩ ũhoro wa ma githĩ tingĩ manambĩrĩria ũhoro no kaga kũrĩkĩrĩra eni na ngamũria kiona ĩtũronete angĩ haha marokĩta na mwaki meha mudireke tuone akono wa mani ugutura akono wa mani uguthira itigana nao muna moria ki give them time njuga the womb of time has a lot of things to bear mahehinda merorere ni meguciara ndungitwe hinda ine no nginya uciare kiria uri tondu muti uciara matunda kuringana ni muti uri uo no ngiko wi hathi tutiramenya kana ni mucungwa kana ni ndimu kana ni ndiramuthi kana ni mubera kana ni muembe hario hindi uri kinya uciare matunda tume kumbe wari mucungwa kumbe ici cia wari mutimu ni horo wa ma it's just a matter of time ati kuri andu monaga mundu ahana Johana kuringana uria Johana njuru uyu ni kabira ya Johana uyu kabira ya Johana Johana ndetagia muhothi mundu uretia muhothi kabira ya Johana no kuri monaga hana Elijah uyu nginya muthamaki ni makung'ethanira uyu ndoi rucio cio ni ciugo cia bata muno ingĩenda gũkage maingĩ tondũ rĩu ũmenye ona ũhoro ũcio nĩ to be continued ũhoro ũcio nĩ wa bata mũno na o mũndũ nĩ harĩ wĩra ũrĩa eteirwo tondũ ũrĩa waheana ibuku rĩu tiguo ndanarĩigua nĩwanyita tiguo mwĩroreri hihi arĩigua ũmũthĩ na mũtikariganĩrwo atĩrĩrĩ tũtinarĩkia nĩ twekĩra koma na no nyende ndĩmũririkanie horoko ni mutungatiri Mr. Macharia, I respect you very much. Thank you. Na muririkane ni turetha handu nigetha twakire Ngai tucemanagie hau ona ngoro tukomba kuiga kahema kanini tucemanagie hau uhoro umwega tuheanagira hau tuheanagire handu hau ni turetha kiwanja muririkane hindi wengi ni twamuhire namba cia thimu cia mutungatiri nigetha ungikorwo wina undu ungi support mutungatiri naguo turithi handu kiwanja Otoge kuona kiwanja kia andu 20 ithu tutiroria tuituige kahema hau na tugure ite 20 twaje kuheana uhoro uyu mwega uguithio niguo tukwenda na tondu ndi toy fiu Ngai witu ni arathimanaga na guku mitambo-ini no mutungatiri ni kuri andu mendete kuruta wira wa Ngai ngwenda tumahe namba ya thimu otoguo twekete hindi wengi haya kaire ni mwe namba ya thimu kenguririkanie kindu thio githagumagia o mundu ni ari taranda yake na njuga taranda iri miena iri iri kiongo na mutingo we gutopora gwaku muturi na kuringana na rahuthira mwena uriku kana rahuthira kiongo gwiciria kana mutingo guikarira yuiciragia maundu macio kiongo ni kianene ha namba ya thimu ni 02 no sorry 07 22 68 11
49 0722 681 149 Ngai akurathime. Amen. Amen. Hiyo ndio namba ya mutungatiri 0722 681 149. Ungenda kumenya uhoro makiria uhoro mwega wa Mwathani no ukorwo wi no ndu ungenda guciana mutungatiri ni undu wa maundu maria ukoretwo ukigerera no wenda agwete ciugo njega iguru riaku no thimu yo kumuhurira niwe woyaga na mathaa ma kuhura thimu ni mathaa ma muthenya cigukinya thaa imwe mundu ingira nyumba maundu macio mangĩ tukamaria rucio ni tondu uguo niguo kwagiriire. Ngai akurathime muno mutungatiri. Amen. Na karibu muno nginya hindi iyo engi. Thank you. Namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023 684 na mutikaria no ifuku rĩa twa muthoma muthenya wa umuthi ni mathayo 16 kwambiriria 13 nginya 19. Ngai witũ amũrathime. Asanteni.